Kumbe ningeumwa na tumbo. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ taũni-inĩ ya Moro harĩa magoti mothe kana rũhonge rwa igoti ruothe bũrũri-inĩ rũrakorwo rũkĩaranĩria na mũingĩ nĩgetha gũgĩmatara maũndũ megiĩ watho. Na itegũte mahinda, tondũ ngĩrĩ na mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Moro, nĩ ngwenda tukĩmenye hihi nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthomithia mũingĩ ũmũthĩ. Labda madam, karibu sana. Ukijitambulisha kwa majina, unaweza tueleza ni mambo yapi ambayo mnafunza raia leo? Asante sana kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Caroline Ocharo, ni hakimu mkuu mahakama ya Molo, na nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuongelesha Wakenya wenzetu katika hafla hii ya leo ambaye ni siku ya kujadiliana na Wakenya wenzetu ili waweze kujua mahakama inafanya kazi kwa njia gani. Katika constitution yetu ya Kenya, Article 159 inahitajika ya kuwa kila mara kwa mara tunaweza kukutana na Wakenya wenzetu ili waweze kuelewa vile tunafanya kazi kule mahakamani. Haswa siku ya leo ni siku yao Wakenya ili waweze kutuuliza maswali ambayo inawakanganya, waweze kuelewa processes zetu za mahakama, na kila mmoja atapata nafasi ya kufanya hivyo leo. Ndio sababu tuko hapa leo. Na asante, wacha nizungumze na kuhĩrĩria tu, hihi ũkĩanjia na marĩtwa maku, tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩ kũrĩa igoti-inĩ muonaga mũkĩreherwo nĩ andũ mangĩhota rĩngĩ gũkorwo makĩmacobu gũkũ icagi-inĩ kana matũra-inĩ? Nyanjie na rĩtwa, njĩtagwo Christine Mugo. Ona ni ndĩ mũcirithania hau igoti-inĩ rĩa Molo, na ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twaranĩrie na andũ, tondũ mahinda maingĩ tũkoraga macira marĩa andũ mangĩaranĩria mũciĩ, either makorwo no mathiĩ nginya gwa cibũ, but badala ya gũthiĩ kũu gwa cibũ magoka igoti-inĩ. Rĩu ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũmere ti to mũhaka moke igoti-inĩ, no mathiĩ maranĩrie na cibũ, no mathiĩ nginya maranĩrie na mzee wa kijiji na athuri arĩa angĩ me kũu itũra-inĩ, na macira maya matige gũka igoti-inĩ, nĩgetha ona matũnyihĩrie wĩra igoti-inĩ. Hihi nĩ muonaga andũ ta mataũkĩirwo nĩ watho wega? Andũ nĩ moĩ watho? Ti othe, kũrĩa amwe moĩ na kũrĩa angĩ matoĩ. Rĩu ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha matũrie ciũria, tũcokie harĩa mangĩkorwo marakwama, nĩgetha tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũmacokerie na tũmere nĩgetha nginya wĩra wao ũkorwo wĩ rũhũthũ. Sawa, nĩ ngatho. Reke twaranĩrie na Madam Chief. Hihi mũthenya ũyũ ona inyuĩ mũrĩ anyiti itemi, nĩ mũrehagĩrwo macira kũrĩa matũra-inĩ, mũrona to gũteithia atĩa aikari a Moro? Mũthenya ũyũ nĩ mwega mũno na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa igoti rĩa Moro gwĩta andũ aitũ na nĩgetha mamahe ũhoro, tondũ macira maingĩ nĩ matwaragwo igoti-inĩ na no marehwo gwitũ gwa cibũ na tũsolve, na matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ tuonaga ona nĩ matĩkaga muda mũraihu, ona rĩngĩ ona andũ magakua na cira ũcio ndũgakorwo solvetwo. Na rĩu mangĩkorwo magĩũka gwitũ, marĩa magĩrĩirwo nĩ gũka gwa cibũ, nĩ tũkwaranĩria, tũkamahe ũhoro na ũhoro ũgathira na tũkanyitithania andũ. Koguo nĩ wega nĩgetha andũ othe ma differentiate kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwara macira, na ũmũthĩ nĩ tũkenete tondũ ũmũthĩ nĩ megũthiĩ mamenyete kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwara macira mao. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ twakĩaranĩria na acirithania a gũkũ Moro ũndũ ũmwe na Madam Chief, na nĩ magĩtarĩria andũ aingĩ matikoretwo mataũkĩirwo nĩ mawatho, na aingĩ magakorwo magĩtwara macira mamwe mangĩkorwo magĩtuithanĩrio gũkũ matũra-inĩ, magakorwo magĩikara ihinda iraya mũno kũrĩa magoti-inĩ. Na nĩ mũthenya ũragĩkũngũĩrwo nĩ rũhonge rwa igoti guothe bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩria mwĩroreri wa Inooro TV mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ wa mahinda, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.